Wimwaga mwurimi wa kahua. Nie jetago Bernard Ndungu kuma kambuni-ini ya Fadhili Africa na turi ataramu a uhoro wa guthima tiri ni atukahota guteithia murimi amenye uria ekuhota kuhunia tiri wake na nigetha agie na magetha mega ma kahua. Umuthi twi mugunda-ini wa murimi uria ukoretwo athimiirwo tiri wake na ngirora kahua gake uria kahuana ni kahua kega muno. Undu wa mbere hindi aturathima tiri twendaga kumenya nikii gi thiini wa tiri waku na tugateithia murimi uyu nigetha ahote kuongerera indo iria itari thiini wa tiri wake. Kahua karia kahunite wega ta riu ngirora gaka twinako kihuage ruhonge rwake na ruu ni ruhonge rwa primary rwambagia guciarira o haria gitina-ini o kinya muico-ini na gacoka gakambia kwirua wega ta riu ngirora haha uguo gutirĩ ruhonge atangĩhota kũruta thanda makĩria ma ikũmi ohe kĩhũa he kĩhũa. Ũndũ ũngĩ tuonaga nĩ atĩ mahuti ma kahũa gaka gake ũngĩmarora wega ta rĩu ũngĩrora ihuti ta rĩrĩ ũguo nĩ ihuti inene wega nĩgetha rĩkahota gũthondeka irio cia kũhũnia mbegũ ciaku. Ririkana mahuti nĩmo factory ya irio cia kũhũnia kahũa gaku na ũngĩenda grade njega no nginya ũthondeke mahuti maku. Ta rĩu ũngĩrora mathangũ mothe no nginya mathangũ maya maku makome manene biũ ũngĩrora nĩ ũrahota kũhumbĩra rũhĩ rwakwa na nĩ ũkamenya wega factory yaku ya kũhũnia mbegũ ciaku ĩho na nĩ njiganu. Tũcokaga tũgathima tĩri ũyũ waku nĩ getha tũkamenya ũhoro wa acid ĩrĩa thĩinĩ wa tĩri tondũ acid nĩyo thũ ĩmwe nene mũno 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 kũrĩ mũrĩmi o wothe. Kahũa gakoragwo na gĩthimi kĩa acid gĩa 6.5 nĩho kahotaga gũkũrĩra wega na hĩndĩ ĩrĩa gathiĩ thĩ wa ũguo kana kagĩa na acid nyingĩ makĩria ma hau ũguo gatihotaga kũrĩa ona ũngĩkĩra fertilizer kũu ĩthiaga ĩgatuĩka locked kana ĩkaremwo gagathondeka indo itangĩhotaga kũrĩo nĩ mũmera waku ũgatuĩka we nĩ ta gũte wateire fertilizer yaku. Kũu tũngĩenda kũnyihia cost yaku ya ũrĩmi no nginya ũkorwo ũkĩrora mũno ũhoro waku wa acid. Ũndũ ũngĩ tũcokaga tũkarora nĩ ũhoro wa thumu ũrĩa wĩkĩraga kana nĩ wĩkĩraga thumu mũhĩu wega. Ririkana aingĩ aitũ marutaga thumu kiugũ magatwara kinya mũgũnda noguo tiguo kwagĩrĩirwo tondũ ũkoreka thumu ũcio waku ũgatuĩka wega hĩndĩ ĩrĩa ũraũtwara thĩinĩ wa mũgũnda waku kana kũhũnia kĩhũa-inĩ gĩaku ũgakorwo nĩ ũtuĩkĩte ũgatuĩka ta tĩri na thumu ũrĩa mũhĩu wega ndũkoragwo na mũnungo ndũkoragwo na mahuti ũkoragwo ũhuana ta tĩri ũrĩa ũngĩ no wona wongerera ũcio nĩguo thumu ũrĩa ũhotaga gũteithia tĩri waku na kĩhũa gĩaku gĩkahota kũrĩa irio ciake iria ciĩ thĩinĩ wa tĩri waku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoragwo wa bata mũno nĩ atĩ no tũkorwo twĩna indo icio thĩinĩ wa tĩri no indo icio itirahota kuoywo nĩ kĩhũa gĩaku nĩyo gĩthimi thĩinĩ wa ithimi citũ twĩtaga cation exchange igakorwo nĩ irahota kuoeka na ikarĩka nĩ kĩhũa gĩaku na nĩ wega mũno mũrĩmi agathimithia tĩri wake nĩgetha maũndũ maya mothe na nĩmo mongagĩrĩra magetha mahote gũkorwo nĩ arahũthĩra njĩra iria njega na akahota kũhũnia kĩhũa gĩake na akona magetha make akenete. Kĩhũa kĩhũnu wega ũngĩrora rĩu ta gĩkĩ ũguo gĩtuagwo ihinda inini ta rĩu nĩ nyonete thĩinĩ wa andũ aingĩ arĩa mararĩma kahũa ũkoraga mũndũ aratua kahũa mĩeri makĩria ma mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ mĩeri ĩna kuma rĩrĩa kambĩrĩirie gũciara ũcio ũkoragwo wĩ ũndũ ũmwe wa kuongerera cost yaku ya ũrĩmi na nĩ wega mũno rĩrĩa ũrorete maũndũ marĩa tũragũtarĩria ũkahota kũmeka wega nĩ ũhotaga kũnyihia kinya ihinda rĩaku rĩrĩa ũtuaga kahũa gaku na cost yaku ya kũruta kahũa ĩgakorwo ĩ thĩ. Mũrĩmi ndĩrenda tume haha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ nĩ twamenya wega wa gũthima tĩri rĩrĩa tũthiĩ thĩinĩ wa mũgũnda tũthiĩ tũkoe sample nĩgetha tũcoke tũthime tuone nĩkĩĩ gĩ tĩri-inĩ wa mũgũnda ũyũ tũrĩ. Mũrĩmi rĩu nĩ twakinya mũgũnda-inĩ nĩ hĩndĩ tũrenja irima rĩa mbere rĩrĩa tũkuoya sample itũ na irima ũndũ wa mbere tũtienjaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ twenjaga haha ũguo mahuti marathirĩra tondũ nĩho tũĩ kanua ka mũtĩ gakoragwo. Tũtihotaga tũkoya sample handũ harĩa hageraga maĩ kana harĩa he barabara harĩa andũ mageragĩra tondũ tugaga tĩri ũcio tu wa mũgũnda ũcio
nige tutirema tutiraga sample yo haria rugirine ku to guka mugunda ine gatagate na tugwe tukwenja marima mata nyiheire marima mugwanja na irima rimwe riguko rinori ku afiti imwe haha ri nitwenjete fiti imwe tucoke turenge karurimi gatiri kuma haha mwena ine wa irima riri kuma rugongo kinyathi toguo ona ngeka na tiri uyu twa ngoguo ri niguo tugwikira I sample ito ya mbere haha ndo-ini itu tiri ucio okay akangi tugwika uguo thiini wa mugunda uyu tuoe sample marima mangi mugwanja nigetha tucoke tuutukanie wega thiini wa bucket ino na tiri uyu niguo tugucoka tuoe tuutware thiini wa laboratory nigetha tuhote kuuthima Leo muremi ni toka kahinda kangi kahinda ga guthima tiri witu ni gatu menyo ria wira uyu rutagwo na twina machine iria digital cia kireu iria ihotaga guthimira tiri wa muremi kinya kuria mugunda-ini kwao umuthi mugunda uyu turi turenda guthimira tiri uyu haha na machine iria tuhuthiraga ni weno itagwo soil scanner na machine ino irutaga wira hamwe na hamwe na application iria ikoragwo thimu-ini tukacinyitithania hamwe na bluetooth machine na bluetooth tugekira bluetooth ya machine ya thimu on tugacinyitithania nigetha tuhote kwambiriria wira step ya mbere ikoragwo ikuoya machine ino tukamĩnyitithania na cup ino itagwo calibration cup tugacingĩrania tugacoka tukahihinya kanyamũ gaka ga gũ scan button ino ya gũ scan wona ya scan ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ kweheria information iria yuma hau mbere nigetha tũke handũ hau hangĩ ikinya rĩa kerĩ tũcokaga to rĩu machine nĩ yarĩkia nĩ ona nĩ yarũgama tũkagarũra na tũkaithagwo nĩ application ĩno tũgekĩra mwena ũyũ wa yero tũkaũnyitithania na machine hamwe twanyitithania hamwe tũgacoka button ĩno itũ tũkamĩhihinya nĩgetha ĩthiĩ stage ya kerĩ yarĩkia stage ya kerĩ application ĩno nĩyo ĩtwĩraga ũrĩa tũgwĩka hau hangĩ ĩgatwĩtia sample ĩrĩa tuoire mũgũnda na nĩyo tũkire nayo ĩno haha ũguo thĩinĩ wa bucket itũ tũkaurugucania tĩri witũ wega tũgacoka wona twaurugucania wega tũgakorwo twĩna sample ĩmwe tugaga sample ĩno nĩ homogeneous na ndĩna tũkeheria tũmahiga tũkarũma tĩri witũ nĩgetha twĩke gĩthimi kĩa mbere na ta ũrĩa ũrona macini itũ nĩ ĩrĩ ihenya tondũ thĩinĩ wa ndagĩka ikũmi tũgũkorwo tũrĩkĩtie nĩwona ũrĩndĩ nĩ yarĩkia gwĩka step icio cierĩ rĩu tũrenda gũthima tĩri na nĩ ũrona haha thĩinĩ wa application ĩno nĩ ĩratwĩra tũigĩrĩre macini itũ thĩinĩ wa tĩri and then wona twaigĩra thĩinĩ wa tĩri no kũhinya tũkũhinya haha ũguo ĩtĩkĩre na mũndũ nĩ eragwo nĩ macini ũrĩa egwĩka o ikinyũkia o ikinyũkia o ikinyũkia kaũndũ gaka tũgũgacokera maita matano nĩgetha tũhote kuona makinya maya na macini ĩhote gũkorwo ĩthomete tĩri witũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakĩo na ĩtũhe riboti itũ wona yarĩkia nĩ gwĩkĩra haha tick thĩinĩ wa application itũ nĩgetha tuone yũke stage ĩyo ya kerĩ tũthiĩ ya kerĩ na nĩ ndĩrona ta yarĩkia nĩ ekĩra tick kwoguo ũrĩa tũgwĩka nĩ kuoyaga tĩri gaitũ rĩngĩ tũgũcokia haha ndo-inĩ itũ tũtukanie rĩngĩ tũtukanie rĩngĩ wona twatukania ũguo tũcokerie macini rĩngĩ nĩgetha ĩthome ithoma rĩa kerĩ tũhihinye harĩa tũkugĩte noguo nĩguo tũgũcokera maita matano nĩ twarĩkia rĩu gũthima rita rĩa gatano na rĩu ũguo tũrenda kuoya data ya mũrĩmi ũyũ witũ nĩgetha atwĩre rĩtwa rĩake namba yake ya thimũ tũkũmĩkĩrĩra o haha mũthuri ũyũ wĩtagwo Bwana Gĩtonga twĩkĩre rĩtwa rĩake namba ya thimũ 0721 5 kuma hau ũguo e thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na email yake na tũgacoka tũgekĩra oho namba ciake cia ithandũkũ rĩa marũa twarĩkia hau ũguo rĩu tũrenda kuoya rĩu ningĩ step ĩyo ĩngĩ nĩ ya kuoya mũgũnda ũyũ wake mũgũnda ũyũ wake ũrĩa wĩtaga block 1 kũu tũkũmwandĩka nĩ block 1 coffee farm tũgacoka haha ũguo tũkoya GPS
tondu hiria twathimira mugunda tiri haho guo tuya kinya GPS ya mugunda ucio ati tungienda gucoka ringi no tukuhota gucoka kinya guku kumania hau guo tugathie step yenge turoya kindu gitagwo kindu murimero ria arimaga na murimi uyu ena arimaga kahwa kugu ha turekira kahwa turamwikira kahwa ni kashigana ena eka igire na kumania hau guo ni twarikia guthima turatuma riboti ino thiini wa servers citu nigetha thiini wa ndagika icio ingi ciukite ndagika itanyiheire ithano tukorwo twina riboti ya murimi uyu na tukuhota kumiona yo haha thimu-ini itu riu murimi uyu turia gukwirite riboti itu ni yakinya thiini wa ndagika itakinyite ithano na mugunda uyu rindi riu ni turamenya niki gi thiini wa tiri wake ungirora haha uguo ni urona haha mandiko maya na no tumane na nehia hanini ni ratwira ati tiri uyu wa mugunda uyu wina acid iguru kidogo na ni kwenda ni twa kumirora wega tukacoka tukona kiwango gitu kia thumu kiwango gitu kingi turarora ni fertilizer iria ciekuo muthemba ini wa nitrogen wa potassium wa phosphorus na mwico biu kana mite itu no ihote kuria irio iria ci thiini wa tiri witu wona twarikia kumenya uu tukaga haha kianda na tondu nitwamenya kihwa kiendaga uigana atia wa kuheo irio tugakwira niki wagi gukorwo ugikira na haha nitukwirite ici nicio twitaga street nutrients tugacoka tugathii na mbere tugakwira na muthemba uriku wa fertilizer ungirora haha kianda turaria uhoro wa soil correction plan iria tugutigira murimi uyu nigetha ambiririe gwika maundu maya thiini wa mugunda wake ta riu ungirora wega haha uguo niramwira wega uria agirirwo gukorwo agika hindi iria kwarite na thiini wa mugunda uyu mundu uyu niegukorwo agikira akihurana na acid yake na gwikira lime agacoka akongerera thumu ni ahetwo kinya kiwango kiria agwikira nigetha twambirie gucokia kana kuriukia tiri uyu wake ningi twoka gwoka ihinda riria ta riu uguo turorete ihinda ria kuruta kiro ni turamwira wega ni fertilizer iriku egwikira nigetha kiro giake gituthuke wega na ambirie kugia na hope ya kugia magetha thiini wa mugunda uyu wake hindi iria mbegu irakura he kiria wagi gukorwo ugikira na ni atarĩirio haha wega na mandiko wega then kumania hau uguo ni ukuririkana ati ni tuonaga kahwa kwi kangi karia gakinya kwirua haha ni arerwo wega hindi iyo mbegu ciakura irorete na ni ciarikia gutunguha wega kiria egwikira nigetha kahwa gake kahote gukuranira kwiruanira hamwe na nyihanyihie ngarama yake iria thiaga ni undu wa hindi ya magetha gukorwo magetha make matirathiĩ matwaranĩte na ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhonetie mũmera waku wega wa kahũa wa gũkorwo ũgĩtua ndũ wa gũkorwo ũgĩkĩria mĩeri ĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreka magetha maku wona warĩkia gũtua kahũa nĩ he bataraica ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩra na ũririkane rĩrĩa twarĩkia gũtua kahũa no rĩu ihinda rĩrĩa rĩũkaga ihinda rĩa gũceha na mũtĩ ũcio nĩ twĩkĩraga ironda rĩrĩa tũratua kahũa tũgekĩra ironda hĩndĩ ĩrĩa tũraruta mahuti na njĩra ya gũceha na nĩ tũrenda kũhonia ironda icio na twambĩrĩrie kũharĩria mũtĩ ũcio nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩa kũruta kĩro rĩgĩũka ũkorwo mũtĩ ũcio nĩ wĩharĩirie wega ũrute kĩro kĩingĩ biũ na mũrĩmi agĩe magetha kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa twĩraga mũrĩmi nĩ atĩrĩrĩ thutha wa gũthima tĩri ũyũ waku na indo iria ciothe i haha ũguo rĩ he indo iria ũngĩhota gũkũria kwa njĩra ĩtarĩ ya ngarama nene nĩ tũkwĩraga haha ũguo na ũngĩrora haha ũguo nĩ tũrona kwĩ indo ingĩ itangĩhota gũkũra wega ririkana tũrorire nĩ kĩĩ gĩ tĩri-inĩ ũyũ tuona mũigana wakĩo na nĩkĩo tũrahota kwĩra mũrĩmi ũyũ kĩrĩa kĩtangĩhota gũkũra na njĩra ya raithi mũno thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na riboti itu ĩkinyaga hau ũguo mũrĩmi tũkamũtiga mũrĩmi mũkenu nĩgetha akorwo ena njĩra ĩrĩa rĩu ekũhũthĩra ona magetha make na one mbeca.